Barabara nene ya Kenyatta ĩrĩa yumĩte kĩharo-inĩ gĩa Thika nginyagia macemanĩrio-inĩ ma UTI na barabara ya kuma Kilimambogo nginyagia Makutano o hamwe na ya kuma kĩharo-inĩ gĩa Thika nginyagia wabici-inĩ cia rũhonge rwa KRA no imwe cia iria igũkorwo igĩakwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu itemi-inĩ rĩa kũhũrana na mũhatĩkano wa ngari. Reke njuge challenge ĩrĩa nene tũkoretwo nayo gũkũ nĩ ũhoro wa bara igakorwo ithũkĩte mũno, ũguo jamu ĩkaingĩha na wĩra ũgakorwo wĩ thĩ mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa jamu ĩragucia wĩra. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkeneire thirikari na reke tũkaugaga harĩa thirikari yaruta wĩra tũkauga nĩ ĩrutĩte makĩria gũkũ Thika taũni. Mĩhang'o ĩno ya waki ĩrakinyanĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu kũgerera ũteithio wa bengi ya thĩ nĩ ĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ gũcenjia ũthiũ wa taũni ya Thika. Amu rungu rwa waki ũyũ oho mĩtaro ya gũkua maĩ ma gĩko nĩ gũkorwo ĩgĩthondekwo. Thirikari ĩno reke njuge mwena-inĩ wa barabara-inĩ ĩgeretie piũ 100%, reke ndĩmĩhe 100%, tondũ nĩgeretie na barabara hothe thaa ici ndĩrona hena rami. Rĩu ndathiĩ na gũkũ mũciĩ ndĩrakora bado kwĩna rami. Koguo na haha ũguo niĩ no njuge nĩ kĩara. Bara ciothe rĩu nĩ njega na nĩ tũrehoka ona harĩa hatigarĩte ũhoro wa marima mekũrorwo ta njĩra ĩno ya U-shop, tondũ nĩ ĩrĩ ahũthĩri aingĩ mũno nĩ tayo gate ya taũni. Waki ũyũ ũrĩa ũrerĩkana kũhũthĩra ciringi mirioni 300 nĩ ũgathĩrĩirio nĩ aikari mũno onjoria rũhonge-inĩ rwa ũkui wa nduthi na tuk-tuk arĩa maugĩte rĩu thĩna wa nduthi cia gũthũkio nĩ marima no kũmeherera o hamwe na mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ gũthũka gwa barabara. Barabara ĩno ĩrarĩ ngunderu na ĩrarĩ na marima mũno, andũ ona magĩthiĩ thukuru haha Thika nĩ mararĩ na thĩna mũingĩ mũno na thibitarĩ haha gwa sister. Rĩu marima tiga nĩ marima maratũmaga nduthi citũ cithũke na gagakorwo gakunderu kararĩ kanini gabara gaka, ona kũgũthana kũrarĩ andũ nĩ maragũthanaga mũno nĩ tondũ wa barabara ĩno. Ĩtuĩkĩte nginya ngari cituĩke cia kũgũthanagĩra haha, atĩ ngari ĩkĩhetũka ũguo nĩ ĩragũtha irima, yani ĩretigĩra irima handũ yani handũ ĩthimathime irima ĩragũkora wĩ mwena ũyũ nĩ ũndũ wa barabara ĩno gũthũka na nĩ narĩ ngunderu mũno. Nĩwona koguo barabara ĩno nĩ tũiguĩte wega nĩ ũndũ wa gũthondekwo, nĩ ũndũ wa kwaramio yaramĩtio. Waki ũyũ ũtanyĩtwo kũrĩka mweri-inĩ wa Mũgwanja mwaka tũrorete, ũndũ ũrĩa aikari maugĩte nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kũrirũkia ũthaka wa taũni ĩyo o hamwe na kũgucĩrĩria aigithia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.